Thukuru-inĩ wa kothi cia moko uria wĩ rungu rwa ministry ya iganda na wonjoria nĩ kuo igongona rĩa kũrehe macini cia gũteithĩrĩria ahũri biacara nini na arutwo rĩtabanĩirio. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Johnson Werũ nĩwe wĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtongoria mĩhang'o ĩno, akĩũria andũ ethĩ kũingĩra cukuru-inĩ ici nĩguo kũmatha ũgĩ wa gũthondeka na gũthundũra indo itiganĩte nĩguo gwĩkũria kĩmũtũrĩre. Mũndũ wothe wĩna kothi tumwethere kaũndũ angĩhota gwĩka nigetha eyonere kĩng'otore kĩa rũciũ. Rĩu koguo mũthĩ twĩna macini iria irutĩtwo nĩ thirikari ya President Kenyatta free of charge nigetha ciana ici citũ ihote kũgĩa na waramano. This is an incubation center. Mũndũ arutaga kothi gake kagacĩra akeherera mwana ũrĩa ũngĩ wĩ thutha ũcio. Cukuru ũyũ na ũrĩa wambĩrĩirio mbere ya kũmbwo gwa thirikari cia matũũra ũkoretwo ũgĩteithia andũ ethĩ na ahũri biacara nini arĩa nĩ 50 makiuga nĩ mũkunderu rĩu na kũria thirikari ĩwandandũre. Na project ĩno ũguo mũrona hiana yagĩ nĩ gũkorwo project ya nyũmba ithatũ, no tondũ yaheagwo mbeca na phases ĩkĩamba ĩkĩheo phase ĩmwe nigetha igerie gũteithia jua kali artisans a gũkũ nigetha matuĩke akwĩyethagira mũtu haha. Mũmbunge wa Gatanga Ndwati Ngũgĩ augĩte macini ici igũkorwo irĩ cia ũguni mũnene harĩ gũthundũra indo itiganĩte, gũkũ aikari makĩũrio gũkorwo makĩhũra ahũri biacara njeki na njĩra ya kũmagũrĩra indo iria marathondeka. Zitawezesha vijana wetu kufanya kazi ya mbao, iwezeshe vijana wetu kufanya kazi ya stima, na wale vijana wetu wako na ujuzi ya kutumia hizi mashini watafaidika sana. Airitu arĩa me thutha tũirĩtu jukuu tondũ rĩu nĩ tũjukuu nanake airitu nanake metĩkire gũkata kwĩruta ũhoro ũcio na nĩgetha magĩe na ũũgĩ ũcio wa kũhota gwĩka maũndũ macio tondũ ithuĩ tũtihota. Kĩrĩa wathondeka no nginya gĩkorwo kĩna mũgũri, na president nĩ augire buy Kenya build Kenya. Koguo twanjĩrĩrie na gũkũ Mheshimiwa tondũ ena CDF DCC haha local procurement ĩrĩa ĩrekwo manjĩrĩrie kũgũra indo ici haha na maregister association ĩno nigetha ada agpo mahote gũkorwo magĩqualify. Thirikari ĩrĩ na mũbango wa kwarahũra mathukuru ta maya 158 guothe bũrũri-inĩ. Thutha wa macini ici kũheanwo, rĩu mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio kwambĩrĩria na kũingĩrĩra kothi cia moko nĩguo mahote gwĩkũria kĩmũtũrĩre. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩũnyũ Gatanga, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.